Niwega ni guikarania na ithuĩ gũkũ mitambo ya Inooro TV na mugeni witũ nĩ rĩkia gũkinya gũkũ studio. Niwega muno nĩ gũkinya gũkũ muno. Muthoni wa mukiri. Horo waku. Nĩ kwega muno. Watinda atĩa? Ndatinda wega na wĩra no tũrakiruta wĩra wa gũtungatĩra mũingĩ wa Kiambu na ngaikena nĩ ũndũ wa gũka gũkũ. Wanjiko wa Kibe no gũkũigua twakũiguaga. No nĩ twakuona live. Kaire tukanini. Ndikaire tukanini. Ngũthikĩrĩria muno. Okay. Rĩu no twere hihi Wanjiko wa Kibe no. Niĩ of course ngire mutumia ndĩna ciana igĩrĩ na njiarĩirwo kũrĩa Gatundu North constituency itũra rĩtagwo Mũkũrwe Mang'u. Nĩkuo ngũrĩire ngathomera St Francis Girls Mang'u secondary school na primary ndathomeire kũu Gĩcagi. Ndarĩkia ngĩthiĩ Kenyatta University nĩkuo ndekire Bachelor of Education Home Economics first degree na thutha ũcio 2013 ngĩcokete ngakĩongerera gĩthomo ngagĩa na masters in business administration. Njuge ni ndekire mutangathi andu aingi manjui ndi mutangathi na no ngoragwo ndi mwarimu by the way professional ndi mwarimu nĩguo ndekire Bachelor of Education na kono thomithia hihi hai kana ndi mwarimu wa high school. Ngagĩcoka ngĩkiruta wĩra thĩinĩ wa media kuma tu ndi mutangathi ndanathoma mohoro ta maũrathoma no ndi radio-inĩ. Ngĩcoka gĩtuĩka head of radio na ndo ndikire muhuri wa biacara njikira ngofia nyingi. Njuge kaire ni gaka ndi thini wa Kiambu County Assembly kuria ndiri MCA na nĩngoragwo ndi chairperson kana muikarĩri giti wa kamĩtĩ ĩtagwo innovations na ICT na maundu maria turagika kuria thini wa Kiambu County. Na rĩu rĩ watiganire na umemerekia nĩguo ingĩrĩre ũteti kana kenjuge rimwe mundu ni acenjagia kwiragwo ona mundu mwe ni ugaruragirwo nĩnjũĩ nĩ Gĩkũyũ Muthoni. Ndagitangathanga muno na nĩuga ndikire muhuri wa biacara ndindambite kuoya wĩgũthiĩ buriki hanini getha ngĩrute mawĩra ma biacara na ndĩrĩo biacara-inĩ nĩ ndanaruta mawĩra ma kũbanga events muno ndanaruta mawĩra kũrutĩra ona kĩama gitũ gĩa TNA wĩra ngĩheo kanya gagukorwo ngitungata thĩinĩ wa Kiambu Assembly ndi ta nominated member. Koko heo kanya kaundu wa gutungatira kiama gĩa TNA. So na nĩkuo ngĩrĩ kahinda-inĩ gaka njuge ngoretwo hana ta ndi cukuru ya siasa no rĩu ndĩraigua rĩu ndorete ku graduate nĩ thomete muno siasa. Rĩu reke tũrore wĩra wa MCA wa Kwamũrwo tondũ aya angĩ nĩ tũĩ nĩ marũgamagĩrĩra wardina we wĩra waku nĩ ũrĩkũ thĩinĩ wa bunge ya Kiambu County? Wĩra nĩ wega muno katiba itũ nĩ ikirire muno horo wĩgiĩ kindu gitagwo affirmative action ne gatĩtĩrithia muno horo wĩgiĩ inclusivity na muno hitukire horo wa devolution tondu hari principles na objectives cia devolution yugaga ni kuhe andu kanya nigetha mauge ũrĩa marenda gwathwo ne kali horo wa gũtĩa andu arĩa mahinyĩrĩirio ũrĩa twĩtaga marginalized kana magategwo. Iyo nĩ ũndũ wa history kuma tene atĩ matikoretwo makĩheo mĩeke ĩrĩa yagĩrĩire na tũngĩrora horo wa atumia tukiuko horo wa ũtongoria atumia nĩ amwe makoretwo mahinyĩrĩirio nĩ metagwo ni marginalized. Ũngĩrora andũ arĩa mena mawathe ũndũ ũmwe na yuthi na koguo twaingĩrire ithuĩ bunge kũhĩtũkĩra watho ũcio wa affirmative action na horo wa not more than 2/3 gender rule na nĩjũ nĩ wĩiguĩte mũno nĩ tondũ kũrĩ na ndereti ũrathiĩ na mbere na nĩ horo wa kũhe atumia kanya nĩgetha makorwo nao magĩtema itemi ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũtongoria na nĩ harĩ itũmi itiganĩte na nyingĩ itũmaga atumia makorwo makĩremwo hihi gũkorwo marĩ thĩinĩ wa siasa. Ngũhe mũhiano ta rĩu bunge itũ ya Kiambu tũrĩ na ward 60 atumia ana tu no mathurirwo na nyambe ndĩmere congratulations ndĩmera kaingĩ tondũ atumia acio nĩmagĩrĩire nĩo mathurirwo. Koguo tu harĩ andũ abunge 60 imagine no atumia ana no ũndũ ũyũ nĩ ũkoragwo kuo mũno. So koguo no wakũrũgamĩrĩra atumia kũrĩa thĩinĩ wa county first nĩ kũhe atumia mũgambo nĩgetha ona makorwo na mũgambo na mateme itemi harĩ uthondeki kana gutua matua maria maratuo wathani-inĩ. Secondly wĩra wa MCA nominated not a MC or elected. Tugoga in fact we say we are specially elected. Now I get elected by popular vote. Wĩra wa MCA nĩ ũrĩkũ? Wĩra wa nominated MCA no wĩra wa MCA na ni representation kũrũgamĩrĩra
andu aria maguthurite riu nie nguyoga hari ukiuga no ta wira wa MCA yagiri tuonaga MCA yagi mena ward ni makorogo ni matwithagia uthii wa na mbere thini wa ward ciao riu nie gutire undu wa development mwikaga gwenda kwamba kurikiria ati wira ni representation hari oversight ni kurora thirikari ri iraruta wira atia na mbeca cia muingi irahuthirwo atia na wagatatu ni horo wa guthondeka mawatho mau ni mawatho utiganu ri uria wiho ni atiriri MCA uria elected by popular vote ri ena ward ni athurirwo niguo na gikirio kura utiganu uria wiho ni ati riria hihi thirikari enda gwika mitaratara ri MCA elected to ni represent andu acio mamuthurire ri ni aheana kindu tugitagwo wish list kuga project iria kwenda ithondekwo ni ndiri na mweke ucio tondu ndiriki muthure no tikuga ndina ira ndiraruta ni tondu hindi ria kuratuo matua tuge ni budget iragayo ndi hau ni getha agikorwo he undu mugambo to watumia mugambo ona wa family maundu marahutia family tondu ni atumia bi na family turi ho muno ngoro mugambo wako kiguika na hari harabatara na kura yakwa ngakorwo ngikatia ngakorwo ngimikia na ni tukirutaga mawira mengi horo wa registration okwo ni mawatho maria marabatarania meguteithia andu aitu tugakorwo na ithu twina mugambo na ucio ni gufata wa gukorwo turi na the affirmative action atumia andu aingi na tokore ingi maiguaga kana mawonaga ta hi MCA kwa moro gutari wira mararuta anitona kwende karugo wa thangwa erega kuga ati o mundu kura ya mundu thini wa bunge irarugamira ward yake kuga inywe mutiri na kura kana rendekithia ri uria thiri ati I think my colleague karugo wa thangwa na ni twedugo muno nake twara kiruta wira nake ndamwira ngamwira ni kuringana woni wakwa hihi bunge cia county tigikorwo ta senate tondu senate ndio ikagwo guo tondu kura ya mundu ri uthuritwo o county ri irugamagirira county yo no ngioka thini wa county assembly ri ni tofauti niki tondu turari horo wa devolution no ririkana ni twari horo wa objects na principles cia devolution iri thini wa gatiba niguo ati kutigirira ati andu othe ni matema itemi hari kugola mekwenda mathu agikorwo athuri tutirahota gukorwo tugithura atumia ri andu aria marathurwo ni athuri ri atumia maga thini wa bunge ri ni megwa magitema itemi hari gutua matua maria magire nuko magituo njokeria muthoni ni megutua tugire twina atumia na arume ni 56 riu unaona atumia hau ni marginalized hihi mworoto ndi atiriri ati wona taru ni ndahirwo kanya ndiramenyete ru siasa na ndiraigwa hihi ngayage kahotithia na ndirathikiriria nduri hihi no ko 2017 ri ndiagio ni gweterera ngaheo gitiriu ndiagio ni gwethie nani riu thie ngatitimurane na ari ange nigetha njiki atia njethegiti na uguo niguo kahora tuguthie nigetha tukona atumia ingi thiini wa utongoria which is a good thing tondu tikuga tukoru na atumia theri no tungikona atumia na tukorwo na athuri ni tugutwarithia bururi uria kwagirire no tutana kinya hau hihi haku ha 2017 ri ni ugate nominated MCAs ni mutwaraga medekithia mawatho na legislation hihi ni mkoi redekithio twarite we ta wajikofese gucia kuma doka bunge ni sponsored motion igire thini wa bunge na area muno ngida kugwetani uhoro wigi post rape care kurora andu aria himenyete gukia hinya na no umihutithania maundu matutaga gender based violence na motion ni ahitukirio ni bunge agacokia ngatho kuria bunge kia bunge ndo wa gu support na ni horo wa bata muno ndakira gatumire gia na gutindikiro ri horo ucio ri ungirora police statistics cia 2012 cia Foribi maugaga kiabule ithio twatongoretie maundu-ini megi unyitani wa kia hinya na ndoko horo cio ndi waguciriirie na ngenda kumenya ni atia ingika nigetha tutigire ntwanyihanyihia ciiko ici thiini wa county itu na nikio da sponsor motion but statistics ya sharutetwo ni iforithiri ndeka research yakwa taruto ndathire thibitari cigano na kumenya hihi ni andu igana mathia makarigitwo ni undu wa gukorwo manyititwo kia hinya ri ndamakire tondu horo tu atumia tu ciana ni iranyitwo kia hinya na arume ni maranyitwo na magathukio in fact riria turigia kanya no twende twarie maundu ma tondu athuri manyitwo oro ucio ni koragwo uyu muru makiria ugirehe motion na uria ndendaga ni atiriri kugerera registration niki tungika ni programs iri kutungika gutigirira andu aria maranyitwo kia hinya nio survivors ni maroro na njira iria yagiriire na gwikira hinya mawatho maria mariho na thutha gu consult na stakeholders aria mari thini wa irine ya GBV ni manjirire tutirabatara guthondeka watho ungi ndugathi ati ugende watho urathondeka ati you sponsor a bill no uria turabatara ni thirikari ya county ya Kiambu ithoke na policy na mitaratara iria guteithiriria
andu aria maranyitwo kihinya na aria marahurwo ndio igwa kwina maundu muno ma andu kuhurwo mici na magathukangio tumenye uria tugwika nigetha tukorwo tukimateithia na hakiri mendekithia mariho na uria ngore tugika ndiwira muritu na nikio twenda tugena atumia ingi na andu awendi mwega ona gutuika bunge itwa kia bude mbeto sobatagaria turenda gwika maundu ni gutigirira ni twakira besha cia kurwa na maundu maigi gender based violence no cio ndio turathina policy rugamire ha ndagikenu the director na the chief executive no ithe wira witu ni uthondeka watho but magoko ni mitaratarari ucio wira wa executive na minister ni arajirite it's the pipeline mararora cause last year in April ni twahotire go put together tukirehe all stakeholders the judiciary the office of the prosecutor stakeholders yothe na NGOs ara madiraga no horo wa gender based violence thini wa Kiambu na other friends na tugikorwo na forum first ever thini wa Kiambu na mendekithia ma forum uyo ni moru tudirageria go push nigetha tukorwo tukihota kuma implement haya ru ndero mathani mathiete muno ru na njira nguhi no turehi no igiririo tetiri taria kuria mbere ni mathina mariku cemanite namo hi mari oteciragia hi no wa makore mathina mote tindirona heno utiganu munene muno na maundu ma uhoro wa ukiandu kwa wira no ni wega muno wanaigwa no maria ma kawaida tari we mutumia ona we wira-ini ugeho promotion tari ugeho promotion no rigwa ndu makiuga wa mukiri no kohe kindu araheanire no ndiko kwiragwo bagwe ndiko ragwe challenge muno kuri atumia tondu we tari wona waheo gitike no igwa andu makiuga acio merago matika acio hekiria maheanie nigetha meke ata maheo iti hari horo cio wa kuoneka totally legitimate nikite waheirwo you know so unlike orio thuretwo you know and I keep saying corona kuhoteka 2017 atumia meyumirie nigetha makoro makirwirira iti nigetha ikarire gitio gaikarira wega mundu wa kwa muro ha kwa muro ni hena kauma daikaragira giti wega to mundu uri ucaguritwo undu uri ungi wiho ni ati gukorwo atumia ringitie ingi thiini wa bunge rigi no tukoro ndo tugenda gukoro tugipush rigi thiini wa budget no ni ndo ana bazishi tukoro cirini ndire mwakora ni murahotererio you know mutihota ku push agenda ya mugienda hihi irenda guteithia atumia kana igenda guteithia ona family kuringana na interest iria irikuo undu nginyonete siasa he mucemani turari wa atumia wa NCCK na he mundu wa advice iria atumia makenda kuruga makimera siasa tikanitha it is a dirty game na nenyonete ogwo na nduri ungikoragwo ho wa mathina matumia atiriri mutumia kwa siasa iriri onekaga ta hiyo tari mukinyaniru kana totari mitugo miega ndui wanigwa kaundu ta kau ndukoro na ritho ringi na ndu cino tumaga atumia ingi muno macoke na thutha ugetigire ubagetigira no horo wa ringi haru iri ikoragwo kuo no na gukihana ogwo ni turori atumia 2017 ndeke tumire nigetha tuhoi turwa ona gutukiheago ndiru ndu ni jikarire gititha ici 2017 na 2017 ndikiriria ni mundu nda guthikiriria ni ndathikiriria ni kunjira irugama haha no ni ndathikiriria na tondu nio meko negwerwo ni andu na tondu ngakienda wira 2017 ri manjira haria mekuhe wira ti ukimahoya na ni horenda muno tawanjiko ni ketugia ati tondu na gititha ici ri gwakinya 2017 muthoni ri ningahoya kura na hindi yo ningagitie gitikiria kiure ke mwisho muno ni misaga umemerekia ni misaga muno and especially tondu ngioka kuma ndari as head of radio deka programming ni nyareta guthikiria tariu ni ndinde muroraga ogwo na mwenda keno guo ngauga hau uri mureka wega na by the way jambe juga ndinauga congratulations ni gwenda kumira congratulations inoro mbararuta ira mwega na ndeta mutabania wa programming mfagire wanyu wa kiria ni miega kogwo njuge ni misaga no ngala kanya no soke ndikuga ndigecoka 17 ngigiro gitegia tetia na wiro soke rigimire ngisagorati ucio ngikoira muritu no nyambe nditware ha mucemanio mieri 3 ndu itua aya nega muno ndiko kwa studio na ni watu ariria wega muno na ni ndirakwendera mega hi mutureni wakwa ukafere na utetini ucio auma mugeni witu MCA wa kwa muro wa jiko wa kife ni akora gitira mathina maria atumia mageragira utetini hamwe na mangi maingi na ndo tugucoka wakora ne ukoro na mohoro maingi ikara mitambo-ini ya Inoro TV.